Barabara-inĩ ya kuma Kĩrũgũya gũthiĩ Kĩamũruga na Kaitheri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ĩrĩrĩga gũtiganĩrio, rĩu waki wayo nĩ ũrĩkĩrĩire na ĩgekĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩkeno mothiũ-inĩ ma aikari na kũnina mĩtangĩko ya ũkui. Barabara ĩno aratwĩkĩrĩra nĩ ĩkoretwo nĩ ĩgũtũteithia tondũ nĩ tũkoretwo nginya tũgĩkua customer tũkĩringa mũrĩmo ũyũ, na kĩrĩa kuura nĩ tũrakorwo na thĩna mũnene mũno tondũ nĩ tũrakorwo tũkĩringa mũrĩmo ũyũ, rĩngĩ nĩ wathiĩ na customer wakinya harĩa nĩ ũragĩkũrwo, rĩngĩ nĩ ũraka rũĩ, rĩngĩ nĩ mũgũire, nĩ rwagũitha customer mũgacoka mũkamĩgũkanĩrĩra nĩ mathĩna nĩ wamũgũithia. Kũringana na aikari aya, hau kabere barabara ĩno ndĩragerekaga kumana na ndoro, na kaingĩ makiumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ gũtwara thoko-inĩ ũrakoragwo arĩ thĩna makĩria rĩrĩa kwaura mbura. Ĩkwambia kũnyitithĩria mwena ũyũ wa Kaitheri, Ndimi, gĩthiĩte mwena ũyũ wa Kĩmũrĩ, andũ magokagĩra njĩra ĩno tondũ rĩrĩa mararete nginya kabũa kao na ngari nginya cia ng'ombe, njĩra ĩno nĩyo mahũthagĩra mũno, makiumĩra nginya Kĩrũgĩa town makĩthiĩ ya mathukuru ta St Joseph, magikũrũkĩte ũguo mambate nginya Kĩarĩthana no mathiĩ njĩra ĩno. Nĩ macokeirie ngatho mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ o ũndũ ũmwe na thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Ngatho ũrĩa tũngĩcokeria engineer nĩ wega wake, tondũ ta rĩu ũngĩtua kũrora gũkũ nĩwona barabara nĩ ĩrathondekwo eroreri ma Kĩrũgĩa, koguo engineer ndĩuga nĩ arutĩte wĩra mũru, arutĩte wĩra mwega biũ o ũrĩa kwahotekeka. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte barabara ĩno nĩ kũhingũra mĩeke ya wonjoria na gũkũra kwa matũũra maya. Arĩa mararuta wĩra kũu matirathira marima-inĩ mũno, ona andũ arĩa marakuo nĩ megũkorwo makĩrĩha mbeca itarĩ nyingĩ mũno, ona maguta moka level ĩrĩa extreme. Koguo nĩ maũndũ mau mothe megũthiĩ makuanĩte, na ũcoke ũmenye kinya ona andũ arĩa nao me ngari ciao mũndũ agatinda agĩcenjia shock arĩa maikaraga around area ĩyo. Gĩtarĩ ongereire atĩ ona barabara iria itarĩkĩrĩire ene kandarathi nĩ megũkorwo magĩcokereria nĩguo barabara ici irĩkĩrĩre na aikari magunĩke. Nĩ njũĩ andũ acio othe contractors wona marĩkia kũrĩhwo mbeca iria marakorwo magĩclaim nĩ megũkorwo magĩcoka site, na nĩ njũĩ tũbeca tũnini maranĩirwo, but now nĩ tũrabĩtũkĩra supplementary budget and the main budget nĩ tũkũbota gũkorwo tukĩrĩha cio nĩgetha makorwo magĩcoka barabara. Kũrĩkĩrĩra gwa barabara ici na gwĩkĩrwo rami nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a taũni ya Kĩrũgũya ũndũ ũmwe na matũũra marĩa marigicĩirie, kuona atĩ rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũtha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.